Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Ndeto ciĩgiĩ mĩbango ya mathiko ma mũini Muhiko Nebster ũrĩa ũrakorirwo agĩtũtiga a few days ago nĩ thiĩte na mbere gũkinyĩra Kenya na makĩria macambĩki ake gũkũ social media. Famĩlĩ ya Muhiko Nebster kũgerera Dota wa Muhiko nĩ thiĩte na mbere kũhithũria igũrũ rĩgiĩ mĩcamanio ya mathiko. Dota wa Muhiko akĩhithũria atĩ mũcamanio ũrĩtabanagio kũrĩa Blue Springs Hotel. Oroho Dota wa Muhiko nĩ ahithũrĩtie atĩ thengia wa andũ aingĩ makĩria celebs gũkorwo magĩshare ndeto cia Muhiko kũhurũka on their social media pages. Just a few people andũ mangĩtarĩka nĩo marakorirwo magĩkinyia mũcamanio wa mbere ũrĩa ũratabanirio Blue Springs Hotel. You can see updates iria agĩkorwo agĩshare gũkũ social media, updates ciagĩkorwo igĩ capture our attention tondũ no andũ anini mũno maragĩkorirwo magĩkinyia kũu, thengia wa andũ aingĩ mũno makĩria celebs gũkorwo magĩshare ndeto ciĩgiĩ Muhiko gũkorwo akĩhurũka. Oroho andũ nĩ marĩkĩtio gũkinyĩrio ndeto ciĩgiĩ mĩcamanio ya gũbanga mathiko ma Muhiko, mĩcamanio ĩrĩa ĩtabanagio kũrĩa Blue Springs Hotel nĩguo kũnyitĩrĩra famĩlĩ na mĩbango ya kũhurũkia mũini ũyũ tũkĩendete, mũini ũrakoretwo agĩtũnyitĩrĩra na nyĩmbo njega mũno. Mĩcamanio ĩno ĩrĩa njagia 6pm na treasurer wa mĩcamanio nĩ brother wa Muhiko. Ngũkorwo ngĩkuonia mbica tu kairĩtu gaka ka Muhiko karĩa gagĩkorwo gagĩshare ndeto ciĩgiĩ mĩbango ya mathiko. Mĩbango ti mĩingĩ mũno no nĩ mĩcamanio ĩratabanio nĩguo gũkorwo magĩbanga nginya mũthenya wa mũico wa kũhurũkia baba wao.